Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Lincon ũrĩa warĩ mũtumia wa kerĩ wa presenter Njogu wa Njoroge nĩ onania kĩheo kĩa hinya kĩrĩa agĩkorwo agĩtugwo. Relationship ya Njogu wa Njoroge na Lincon nĩ yakorirwo ĩgĩkinya mũico thutha wa mbica cia njaga ya Lincon gũkorwo igĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwaka mũhĩtũku, na gũgatuĩka Njogu nĩ akorirwo akĩoya indo ta nyũmba na ngari iria agĩkorirwo akĩgift Lincon rĩrĩa makĩrĩ na relationship kana mahikanĩtie. Ndeto cia mũhuhu nĩ ikoretwo igĩtambio atĩ Lincon nĩ onete mwendwa ũngĩ ũrĩa ũmwĩkĩrĩte mbete aronekana nayo guoko, na ũrĩa ũrerĩkana kũmũgũrĩra kĩheo gĩkĩ mũthemba wa ngari ya Mercedes Benz AMG 180. Ngari ĩno ũkuona haha ĩrĩa Lincon akorwo akĩamũkĩra kũrĩa showroom. Lincon ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu nĩ atũmĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria gũkorwo akĩonania ngatho ciake na gĩkeno gĩake, na akorwo akĩandĩka akiuga thengiũ Ngai, nĩ ndona ndũhenagia mũndũ, rĩu nĩ ndamĩte kũigua nĩ kwĩyonera, thank you my father. Na nĩ ũkuona arũmĩrĩri ake aingĩ mũno nĩ makorwo makĩrirĩria onao kwamũkĩra kĩheo mũthemba ta ũcio, na makorwo makĩmũ congratulate mũno nĩ ũndũ wa ngari o mũthemba wa Mercedes Benz agĩkorwo akĩamũkĩra. Make sure wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.